Gukinyeria riu makiria ma ndaraca njeru 20 nicio thirikari ya gavana Kiarie Badilisha ihotete gwaka na iria cihotithitie muingi kuringa njui nene kahinda-ini gaka cirikitie kuihura kumana na mbura nene iria iraura guku ndaraca cia Rumathi, Raieta na Kidawari cio cia ica ikuhi kurika. Ciria tukoretwo giaka uroneka ni tondu gavana ni athiete na mbere manyitire na ma MCAs a kaunti ya Nyandarua makite ndaraca miena na miena, na muthenya umuthi ni tuona ndaraca ya Rurii ni guku itagwo Kidawa, ni tuona ndaraca itagwo ya Raieta ikuria wa Njohi, ni tuona ndaraca ingi itagwo ya Rumathi ikuria Kaimbaga, na icio no baadhi ya ndaraca iria ciakitwo. Kwina ingi nyingi muno twakite mwena uria wa Kinangofu kundu gwitagwo Njogu-ini, kwina ndaraca ingi iretwo ya Ciondo Cobe. Aikari maugite kwaga ndaraca ni undu ukoretwo maigite ugwati-ini wa gukirania njui, kuria riu makenereire ndaraca njeru makiuga ni cikuhuthia migendere. Na ndanahingiririo na guku na ciana tukahoya toro kwene riria ndaraca eno itari njake, na ni twaturite twina mathina maingi muno guku kuma otane ore kuma riria twathomaga riria turite ya miti na yanagwa nginya ngari ha twaciruta he handu horu muno. Tukenetio muno ni ndaraca eno na ni hingurite maundu maingi muno, nginya uhoro wa urimi, nginya uhoro wa gutransport irio. Ni matariirio uria manatungana na mogwati makiria riria njui ciaihura, o ati ona ciana cigithie thukuru cicungagirirwo guthunguka kuraya niguo citigathererio. Twatugiraga iria murimo uyu wa Kidawa tukiringia Manyata na moko na mugongo na riria ringi na moko, tukuga mundu ucio arathimwo. Twarora ongo ni ta iria riria turarehe ha cooperative, ngari ni irahota guka igakua iria na ikauma, na migo ni athia igabutha ona hanu turutete nginya bunda, ng'ombe, mburi twacirutaga haha. Mwandiki ruhonge-ini rwa barabara Nyandarua Peter Karanja ni athingatite aikari matura-ini maria barabara cihutitio ni kiguo kugia na ukiririria, kuona thirikari ya gavana Badilisha iri na mubango wa guciaka weru mbura ya cenia. No ni turenda kwirira andu a Nyandarua ati thirikari ya gavana Kiarie Badilisha ni guthii na mbere na guthondeka bara icio kuria gutuikite ni undu wa mai kuingiha, ni tuguthii na mbere na gucokereria tondu kware kuria tugira mahiga kware nyingi ni cihuire mai, kugo mahiga maria mangikuo ko ni meko mena utenderu muingi na maito bara makoneka tari guthukia mathukia handu ha kwagiria, kugo turahoya andu makona gukiririria. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.